Arũgamĩrĩri a timu ya Marafiki marokire wabici-inĩ ya Ngabana wa Nyeri Mutahi Kahiga arĩ ikinya rĩmwe rĩa gwetha ũteithio wa kũrũgamia itugĩ cia timu ĩyo na gũciĩkĩra hinya kũgerera gwetha andũ mangĩrũgama na timu ĩyo. Thengia ya mũbira wa magũrũ gũkorwo warahũkĩte na njĩra nene kaunti-inĩ ĩno, wagi wa mbeca nĩ ũmwe wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩritũhia mũthako ũyũ. Andũ matiroĩ mũbira, kũhota kũmakinyĩra na kũmamenyithia kwĩna team mangĩ support na kuhota kumuonia ati mufira ni kindu kingihota gũkũria imwana citũ iyo koretwo ĩrĩ challenge. Wakeri ni tukoretwo na challenge ya kuhota gukinya kuri ukinyaniria, na nikio turona no nginya tugure bathi. Ngabana Kahiga oritie kambuni na hũri biacara kaunti ya Nyeri kuhĩmbĩria timu cia mũbira na rĩmwe gũcihũra njeki kĩmbeca. Arĩa mararuta wĩra gũkũ thĩinĩ wa Nyeri na marahũra biacara tumere kahinda nĩ gakinyu rĩu maumĩre nĩgetha mahote kũnyitĩrĩra wĩthĩ na irabu ici iraumĩra cia mĩbira. Arũgamĩrĩri a timu no maugĩte marageria kũgũra bathi nĩguo kũhũthia mĩthiĩre yao, na nĩ morĩtie ona mũingĩ kũnyitĩrĩra timu ici irĩ matũra-inĩ kuona nĩ irahe andũ ethĩ mĩeke ya gũkũria taranda. Mabataraga kũrorwo, gwĩkĩra uniform, kuoerwo health insurance, maũndũ macio na mangĩ maingĩ. Tũgũcoka tũgũre bathi ya timu itũ na nĩguo makahota gũthiĩ kũu matarĩ na ihĩnga ona irĩkũ, na nĩtũgũcoka tũkorwo na kaũndũ kangĩhota kũnyitĩrĩra timu na mahũthĩra macio. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.